mapato hapa Nyandarua. Ni pesa gapi tunatenga ili tuhakikishe mwananchi wa kawaida atakuwa akifanywa mechanization ili vijana waweze kujidumu kwenye kilimo. Kabeini cia uteti wa giturwa kia gavana wa Kirinyaga nicambatiritie rugari umuthi ahuraniri matiganite a giturwa giki magituikania ngongo na matura matiganite makimatha kura. Ahuraniri a giturwa giki mwahoini wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance magithie na mbere na gukuranira maitho ma uria ukafucia maitho mbere kuona Charles Kifiro wa Jubilee na Mureithi Kagai wa Kenya merumite keni na kuga gutire ugutigira uria ungi. Boni wa Thuku ni aratariria. Kiama kia Jubilee ni kihurite cabi mogithie na gutuikania matura ma Kirinyaga niguo kwihurira ndebe. Nake muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa Kenya Mureithi wa Kagai agicemania na ikundi cia atumia mwena wa Kiruguya. Riri mubunge wa Ngui wa Ngiricia cerete itura-ini ria Kibingoti mwena wa Ndia, omwe wao akigucia rurigi mwena wake. Mugithi wa Kibiro na Ndambĩri cereire icigo ciothe cia ubunge cia Kirinyaga na kuria mauhite muigi ukamaikeria kura, kuria maugite ati wira uria Kibiro arutite kwa ihinda ria miaka 5 ari ta seneta ni wiganite aheo mweke wa kuhuranira giturwa kia ugavana. Iko watu walikuwa wanataka kufanya kitu baya kwa sababu union pool ya mother imepanda mpaka 70%. Kwa hivyo saidadi asi kwa security na ongerero na baba na mama mukokira kwa wingi tondu kaunge botore na andu batigacokera thutha na kutus mutikage na wasiwasi. Kibiro atongoretie batoni ya kiama kia Jubilee akihurira ndebe hamwe na kiama giake guku akiuga ati mwahu noguo guteithia muikari wa Kirinyaga wona Raila na Karua maiyukia wathani. Na interest na kundu interest yakwa nacio iko woguo tugithondeka thagane kure ni andu aitu turakuria tugikuragira oha woguo nie kwenda kumuhakikishira andu a thagana wona mwatuthura na Ndambĩri thagana eno egucoka tuike ta industrial center na munyaka uria tukoragwo naguo twi gatagati ka kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya. Woguo ithuĩ no nginya twĩke atia twĩkũrie. Mũmbunge mutumia wa kaunti eno wa Ngui wa Ngiricia na mutirithia wake Eliud Wanjaũ magituikania mwena wa Ndia makiuria aikari makamahurira kura kuona ati ihinda riri ni riao ria gukena wona mamathura ta gavana wa gatatu wa kaunti eno ya Kirinyaga. Kaunti ikauga atiriri under leadership ya Wangui ni kurekoragwo na giikaro ayuthi na andu aria angi atumia makaheana views ciao makasupportwo ni county ko implement ideas ciao. Wangui oritie aikari matikarore kiama guku akiuga ati ari ta mubunge ni ahotete kuhingia maundu mangionanio ni muikari wa kaunti eno ya Kirinyaga. Rekei tuthure andu aria megutwiciria mena ngoro na akiri cia kurumaniriria na mathina mitu niketha tutetheke andu ma Kirinyaga. Ni mwanjiguai muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Kenya Mureithi wa Kagai nake acemanitie na ikundi cia atumia itiganite kaunti-ini eno ya Kirinyaga na kuria oritie aru nake mwahoini wa Azimio Senator Charles Kifiro na munini wake Peter Ndambĩri kumutigira giturwa giki mweke wa kuhuranira ugavana undu uria Kifiro na Ndambĩri mareganite naguo. Tukumamena turamamena ni ciana citu guki mundu arugamite Kirinyaga ate witu na tondu matia hasira wa mwego ciro ta wa mu na ndeto iria ndingiaria ona korome ya hano cio ndingiaria twaria uhoro wa ma turatongoria. Kagai augite ati kaunti ya Kirinyaga irenda mutongoria wa gukuria no indi muteti guku akiranira barabara na wonjoria ni undu uria gekirira na njira nene na kwagirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri. Guti hindi ori thibitari cia Kirinyaga ikaga dawa uguo ciagite. Guti hindi mbasari ikaga kuheo mwana wa muthini heo mwana wa gitonga. Guti hindi mwana wa muthini akaheo mbasari atangihota guthoma nayo no nginya mbeca cietho kuria ikwetho.
tondo ucio niguo wira wa tongoria. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthiũrũrũka matũra matiganĩte, o mũndũ kũgeria kuha mũingĩ nĩgetha ũkamũikĩria kura mweri 9 mweri wa 8. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Evans Kembwaro Michori wa miaka 24 aragwetanio na njũragano 7 rihanĩkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere thutha wake gwĩtĩkĩra gũkorwo oragĩte atumia 3 itũra-inĩ rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Gatagatĩ ka njũragano ici 7 iragwetanio na Kembwaro, ĩmwe nĩ ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa miaka 21 ũrĩa woragirwo mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku mũciĩ kũrĩa andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Anyitĩtwo na thimũ ya Beatrice Akinyi ta ũrĩa Angige wa Nyamwara atarĩria. Thutha wa Evans Kembwaro kunyitirwo kaunti-inĩ ya Kisii wetano kiumia gĩkĩ akĩgwetanio na njũragano itũra-inĩ rĩa Mawanga kaunti-inĩ ya Naikuru, abithaa a ũthuthuria wa maramari macoketie mũkwana thutha makĩenjera riboti ũrĩa aragwetanio na ngero cia ũragani. Nyũmba-inĩ ĩno ya rumu 2 itũra-inĩ rĩa Mawanga nĩkuo Beatrice Akinyi arutaga wĩra wa nyũmba na nĩkuo agereirwo ngero na kũragwo. Ndokĩrire rũcinĩ tukĩamba tukĩhanda mahũa na mũirĩtu ũcio Beatrice wa wĩra, ngĩcoka niĩ ngĩthiĩ wĩra ngĩmũtiga. Kwĩ thaa 8 ngĩhũrĩrwo nĩ neighbors thimũ atĩ gwakwa kwĩna ndogo. Njuge athuri kana arume aitura riri ni marutire wira munene muno ni tondu ni macarirwo mekuoya megucaria mai kuria mekuruta magithi kwa jirani makihoya mai magioka magitwo mwaki ukihora. Uria wandikite Akinyi arauga mwiri wa muiritu ucio wonekire matigari-ini ma mwaki mathaa 24 thutha wa mwaki kuhorio, akiuga gutire dalili ya monagia no akorwo ahutĩtio ni mutino ucio. Wa mbere ndecirire ni muiritu ringi eciririe agere ngero nore tondu ndiamuonaga, ndamucaria ndambire kucaria ndahuraga thimu yake ndaroya ikarengo, ngahura thimu ikarengo, niguo anake mokire makianjia kuruta indo ciothe iria ciarĩ hiu cigicinagirwo nja, niguo aria mafundi aria mari makaga kwa neighbor makiruta indo makorire he mwiri wi rungu rũrĩrĩ, niguo borithi magĩũka makĩoya mwĩrĩ na makĩũtwara mochari. No riboti ĩrĩa yathumbũraga meciria ma mwandĩkani ũyũ nĩ ũrĩa thimũ ya Akinyi yonanagia no aratũma ndũmĩrĩri na akaranĩria na andũ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, ona mwĩrĩ wake wonekete matigari-inĩ ma mwaki. Niguo hĩndĩ ĩrĩa onekanire still thimũ ĩtũrĩte on yakagio ĩkĩhoraga ĩgakio ĩkĩhoraga. Alikuwa amemaliza form 4, so alikuwa naenda kujoin college mwezi wa 8. So alikuwa amekuja Nakuru kuwasol ndio apate kidogo, ndio wazazi pia waweze kupata kidogo yenye wako nayo ndio waongeze, ndio aweze kuendelea na masomo yake. Mieri 6 thutha ũcio kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ kũnyitwo kwa mwĩkũĩrwo thutha wa mũrũri wa thimũ ya Akinyi kũrũmĩrĩrwo nĩ athuthuria. You would find that in the last 3 incidents they would make a dry run of the place to attack a day earlier in all the 3 instances. Borithi maranyitithania ngero cia atumia 5 arĩa moragĩirwo itũra-inĩ rĩa Mawanga ciumia cigana na hĩtũku, na ĩno ya Akinyi thutha wa kũhanania njĩra iria ngero ici itabanĩtio nayo na thutha wa mwĩkũĩrwo kũruta wĩira na kuga nĩ anyitire itemi ngero-inĩ ici ciothe. So as we were pursuing the last 4 incidents, suddenly in our processing of the incidents, we stumbled upon information that linked this suspect to the first incident that happened in December. Julius Otieno, Josephat Simiu, Dennis Mbolo, Isaac Kenyajui na Makoha Wanjala nĩ angĩ manyitĩtwo thutha wa kumbũrwo nĩ Kembwaro magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Njĩtagwo Kimani wa Mata.